Yo, there's a boy. Muthikiriria na mwiroreki na Membe TV ngwiraga haha nĩho mũciĩ wĩigue wĩ mũciĩ ngatũmũrwo wa Kimani. Rĩu arĩo mambũra-inĩ ma gũkũngũĩra birthday nĩ ya Wakĩrumba Muthoni. Rĩu MCA kana ũngĩenda MP wa Gatundu North nĩ Elijah Kururia nĩ agĩũkĩte na ũhoro mwerũ. Arakiuga atĩrĩrĩ, kũrĩ mwaka-inĩ wa 2010 nĩ akĩoire mbica ĩno arĩo Muthoni Wakĩrumba aragĩkũngũagĩra nayo birthday yake. Andĩka caption na auga atĩrĩrĩ, I took this photo in 2010. I still have our notes. Agĩtag harĩa Chef Kathemba. The lady in the photo refused to marry me because I did not own a big car. In 2010, I was upcoming artist. Agĩtheka harĩa. When I bought a car in 2017, I was MCA Ruiru. I told her I want to marry her because she was not elected. I hear she is not married up to date. I still offer to marry her if she get elected MP and above. Other Kamono Haria. I want to be like my big man Karango Muraya and not like Samido. Happy birthday Muthoni aka Baby Top, my love. Nĩ ũhoro ũrĩa agĩtiga aingĩ magĩkenete mũno o harĩa Muthoni akĩremwo kũũmĩrĩria no kana agĩcomment auga atĩrĩrĩ, kwanza ekĩra mbica yake ya hau gatene nĩtũkĩmĩũĩ mbica ĩno. Auga atĩrĩrĩ, Elijah Kururia, put yourself into my shoe. This is 2010. Surely hata wewe ungekubali. Amũria kĩũria kĩega harĩa, but say we can revisit at least. Thank you. Thanks much for the birthday wishes darling. Akĩrĩkia harĩa Gathemba nake agĩoka auga Muhesh kwa Muthoni Wakĩrumba haitaki uzembe. Anyway, tupatane kesho chai o'clock, sponsored by Muhesh mwenyewe is Kururia. Andũ magĩoka na comment nyingĩ tagwĩthomera. Ni maoni makuru marĩkũ kuma na ndũmĩrĩri ĩno comment hau thĩ na ũtuĩke wa gũciania ki na Membe TV.